njire thirikari netige gutinda gikia matereba thiini muku maikia tuhu muonekane ta muraruta wira na hatire wira muraruta maya ni magongona me barabara-ini. Okere mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV, Gikeno TV, Mombis TV o hamwe na Ngatho TV. Nie na ningagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV. Na muthenya wa muthi tukirekete gukorwo tugicereire Reverend Maina wa OTC. Na gitumi gitu gukorwo tukimwethete tugikorwo ningukorwo ngimutariria no mbere nene ri andi yake nda agikorwo akimugeithia na agikorwo agitunyita ngeti. Karibu sana. Thank you muno. Njuge Ngai amurathime. Na mwe karibu sana ndakena nikunjerera njoke ngeithie mwiroreri ndimwire karibu sana nijeta Reverend Maina wa OTC eni Reverend gitumi gitu gugwetha muthenya wa umuthi ni tuikarite thi na tukamba tukagicokia maiciria maitu na thutha na tugagikiona hakiri urathi wambite ukaratha wigie maundu maria magagikorwo magigomera bururi no urathi uyu uri wa rathite mwaka muhetuku ningwenda wambe uhuteria mwiroreri uria wangikoretwo ukiugite niguo tugikorwo tukingira maundu-ini maria magaragikika kahinda gaka. Okay, thank you muno ni tondu wa gukorwo mwana njirorera na utie twakorwo na inyue hindi ingi niguo ithuĩ mashabiki mwe mashabiki yes kaikena muno ni kuona ni mwirораgira na thutha wa kuona urathi haria ukinyite mwana muke munjethe niguo riu maundu maria urona magikika ri wa mbere nyambe njuge marekika ni tondu aithue kwenda tondu Ngai aragia ne ona kwina uru ri Ngai angiaria ri aragia nigetha muhoe uru ucio ndugoke no ri ndaheanire ndumiriri ri andu gicunje kira kinene ni kira gitetikagia ndumiriri na gikahuthia na gikimera ni kuri na maundu meguka na ni maritu muno ngimera kwina mitino ya ngari ironekana imbere na mitino eno ri Ngai araiga tuhoe ni ri ndaheana ndumiriri okorwo ni nyonaga andu aingi akuhoya nao ni andu 7 thiini wa bururi wa Kenya wina andu makiria milioni 50 nyonaga andu 7 na eri no akuringiriria no koragwo na andu 5 eri ni akuringiririo kama sukuma muno no akora kinya ni wikirire mundu ngari maguta no horo wa Ngai wendaga kwirutira riu ri ndaheanaga ndumiriri ya maundu maria mari kuo ri gwiciria ria ndaheana ndumiriri kuri andu maragia uru na angi makona ta atari guo na angi makauga njoke thutha hanini na nituguka hau kuri andu manjiraga atiriri we wi munabii uga wi munabii watwirire anga Raila ageithie Uhuru anga riu ningi urauga Ruto ageithie Raila anga maundu macio no ungithikiriria video ya njaritie matuhu maria makoragwo online no ria nie njaritie tiguo njugite nie ndaugite atiriri 2027 Raila ni agathi kwi Uhuru tene muno na ni ndirikanaga ndari haria bus station ngithingianagirira na gukiro mathina maria ndatunganire namo tondu hindi iyo niguo ona ithu twamenete Raila biu no ni undu ndaheo ndumiriri ngithingianagirira nie ne nguririkana ndahuriro ngari yakwa na mahiga bus station icicio igikua speaker ciarutagwo iguru ikagwa ngiheana ndumiriri thutha wa guikara ri ngiuria Ngai maundu maya ri unjaragiria ri mekwa ukangerithia ngero niguo ndakorire ningi ngiro ati Ruto ni makageithania na Raila no ngeithiria cia geithaniro hindi iro ri ticio tita ici gukugeithanio ngeithi ingi cie hitho-ini muno ngicoka ngiaria atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta menyerera Raila ni arakuhenia na agerete hau ehithite uhoro ucio ndwaritie mwaka na kindu mieri 5 ngonekana ta itaraigua ria ndirauga no ni atiriri maundu macio mothe ndaririe na maria njaritie ri mahingire hindi ya Uhuru na mahinga hindi ya muthamaki uria twi nake no ho ndacokire ngiuga Rigathi na andu aya Mount Kenya ni kuri hindi magathi gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta no horo ucio ni nguririkana wega ngiuheana ni ndirikanaga ni ndetiro kinya ni maitu ngina kuria Muthaiga ona maitu ngina uko ni eroragira TV eno
nĩ wega ririkane nĩ nietĩte gwake mũciĩ Mũthaiga na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magoka na maitũ ngĩna nĩ atĩ nĩoĩ nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ aya mararuma Mũthamaki Uhuru Mũigai wa Kenyatta magoka kũmwetha, nake nĩ anjokeirie akĩnjĩra ithuĩ nĩ kwehera twehera thirikari-inĩ, koguo gũtirĩ handũ tukonana nao. Rĩu ngwenda kwĩra maitũ ngĩna na bamĩrĩ ya Kenyatta atĩ ũrathi nĩ ũhingi ũrĩa niĩ ndaikarire Mũthaiga kwa maitũ ngĩna tũgĩikara nyũmba tũrĩ erĩ, andũ othe makiuma kinya thigari, tũgĩikara tũrĩ erĩ makĩria ndagĩka 54 tũkĩaria nake, ũrathi nĩ ũhingĩte. Na rĩu ona Rigathĩ Deputy President ndaragĩtumũrire kanua, arakiuga nĩ ekwenda ũrekanĩri, naguo ũrekanĩri ũcio Rigathĩ wa Gachagua okorwo nĩ ekwenda Mount Kenya ĩhone na bũrũri ũhone, moke ndĩmahe ndũmĩrĩri ĩrĩa tũtangĩaria haha mĩtambo-inĩ, meke ũrĩa Ngai augĩte. No okorwo matigwĩka, okorwo megwĩka na kanua na meke kũringana na meciria mao na monanĩre tũrumu-inĩ na kũu, ũhoro ũcio ndũgũteithia Mount Kenya na ndũgũteithia bũrũri, na nĩ gũkũritũha makĩria mũno. Rĩu rĩ Waiga nĩ wonete ngĩaria ũhoro wa ndũmĩrĩri na ũngĩkiuga kaũndũ karĩ ho, ũngĩkiuga atĩ mĩtino ĩrĩa yakĩrĩ ho rĩ kana ĩrĩa twakĩmenyerete rĩ nĩ gũthiĩ ĩhane ta yacenjia pattern, na andũ ndikĩũ kana nĩ makĩoire ũhoro ũcio magĩwĩkĩra no rĩu kũringana na niĩ ũrĩa ndagĩkĩiguĩte rĩ na rĩu ndakĩrora thaa ici rĩ nĩguo tũgĩkĩugire tũgwethe, no nĩ ngwenda ũcokere nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa atakĩiguire ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa wakiugĩte rĩ ũkorwo ũgĩtũcokera nĩguo rĩu nginya tũkinye haha. Okay, ngwĩciria ngĩheana ndũmĩrĩri ĩyo rĩ mwamĩiguire rĩrĩa ningĩ ndarĩtie ndũmĩrĩri ya nyũmba, kwĩna kĩũndũ gĩkuo nyũmba kwambĩrĩria kũgwa, na rĩrĩa ndakĩaririe ũhoro wa nyũmba nĩguo ndaragia ũhoro wa mahinda maya, no andũ aingĩ matietĩkagia, no rĩrĩa nyũmba cianjirie kũgwa nĩguo andũ manjirie gwĩtĩkia. Ona rĩu mwaka ũyũ kũrĩa nyũmba cikũgwa niĩ ngwenda andũ mahoe Ngai, tondũ nĩ kũrĩ gĩthingithia kĩa ngoma kĩhandĩte mũno. Arĩa matarathi na mĩtino ya bara nĩ nyũmba, arĩa matarathi na mĩtino ya nyũmba nĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na roho ũgũka wa mĩtino ya barabara, na ndaririe maũndũ matatũ: mĩtino ya barabara, mĩtino ya macukuru na mĩtino ya mandagĩtarĩ kũgoma. Ũngĩririkana nĩguo ndaririe. Na rĩu maũndũ marĩa ndaririe rĩ, arĩa metĩkirie na matetĩkirie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, na ndamerire mwaka ũyũ nĩ gũkorwo na mĩgomo mĩingĩ mũno ya mandagĩtarĩ na arimũ matigomete, no gũkũgĩa. Arabu kwĩna roho gũcenjia macukuru, nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno ciana citũ. Koguo mũndũ wĩna mwana thukuru na boarding, hoya Ngai tu, Ngai agũteithie mwana ũcio athome na arĩkie, tondũ roho ũrĩa ũgũtonya macukuru-inĩ nĩ mũritũ mũno. Rĩu mĩtino ĩno ũrona ĩkĩoneka rĩ, rĩrĩa ndaragia rĩ ngĩjĩkĩrĩte makunia ngĩthiũrũrũkaga rĩ, na nĩ wega ndĩmwĩre mweri 27 mũgoka kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, mweri ũyũ Nyĩrĩ taũni tũgakorwo na mahoya ma kũhoera bũrũri ma kwĩhumba ngunia, na nĩ ngakena. Rĩrĩa ndaragia ũhoro wa mĩtino ĩno ĩkuonekana rĩ, nĩ ndageririe gwetha andũ tũngĩhoya nao makĩaga. Niĩ nĩ ndehumbire nguo cia makunia na arĩa twarĩ nao na tũkĩhoera bũrũri mũno. Ona ũguo ũrona kwĩna mĩtino ĩno, ngwĩciria ĩraga gũka na ũritũ nĩ tondũ ũrĩa tũhoete. No niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ okorwo matikũhoya Ngai ma metigĩrĩte Ngai na menyihie na waganu wehere bũrũri ũyũ. Nderire andũ atĩrĩ hĩndĩ wathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo na ngwĩciria wamĩcokera rĩngĩ nĩ ũkuona ndaigire atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, arĩrehaga kĩũndũ gĩkĩ gĩkamakia andũ, gĩkoraga andũ, angĩ magathi njera, angĩ magatũngana na maũndũ maritũ mũno. Rĩu ngĩcoka thutha biũ 2020 2021 nĩguo ndaheanaga ndũmĩrĩri ya Kĩrĩnyaga, na Ngai nĩ mũira atĩ maũndũ marĩa me Kĩrĩnyaga na njohi na kĩ ndamaririe 2020 2021. Na nĩ ngũririkana kwĩ mũtumia ũmwe wĩ bũrũri wa nanja anjĩrire reke ngwĩkĩrĩre ngari maguta ũthi Kĩrĩnyaga ũthiũrũrũke ũkĩraga andũ acio, no ngĩkorwo kũrĩa Ngai andũmĩte rĩ ndiahotire kũgomania wega nĩgetha hote gũthi Kĩrĩnyaga. Ngĩmwĩra mbotie gwĩkĩra maguta
no ni kwenda kuga atiriri mitino ino rona magongona ma ngoma mehandite o njoke njuge na njire atongoria aitu aria marugamirire barabara na president na munini wake barabara ndingithondekwo na mabilioni icoke thie hingũrwo na magathe ma kĩbaũ bilioni barabara mabilioni icoke hingũrwo magathe ma kĩbaũ kũu nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ mamba kũhũthia Ngai kũrenga karũrigiri na andũ makahũra rũhĩrĩ ucio ti ũndũ no nĩ atĩrĩrĩ barabara ici ithondekagwo nĩ andũ angĩ matetĩkĩtie Ngai ngwĩciria mwanathiũrũrũka mũkona kinya kũndũ kũngĩ China mathondekaga bara roundabout-inĩ rĩ makorwo mairigĩte na mabati nĩũĩ nĩkĩ gĩkoragwo hau nĩũĩ ndiũĩ hau nĩho marutagĩra magongona mao roundabout-inĩ bara ya gũthiũ no na gũkũ nĩho marutagĩra magongona mao andũ acio nĩ marutaga magongona kinya magũthika ngũrwe ciĩ muoyo ngũrwe marĩkia bara harĩa makorwo marigicĩirie ũguo marehaga ngũrwe magacikia ciĩ muoyo magacoka makaithika na tĩri ruo rũrĩa rũrarĩrwo nĩ ngũrwe iria rĩ makaiga barabara ici kũrĩa guothe ithiĩte mũgũtũra mũrĩraga no thirikari ona ũngĩmera maũndũ ta mau matiũĩ na matingĩenda kũmenya ona mekũriga ũrauga atĩa koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ marĩkia kũruta magongona rĩ ta njĩra mũthamaki ũmwe arĩ athi kũhingũra bara kana thibitarĩ na thĩnjĩri Ngai mathiaga na magathi nĩ ma kĩbaũ nĩguo no bara ĩrathondekirwo na mabilioni magathi mamanicaga atĩa magathi rĩ nĩ ibati ngari rĩ nĩ ibati koguo mamanicaga magathi nĩ kũrenga nĩ kũraga nĩkĩo ũrona mĩtino ĩingĩhire barabara-inĩ China arĩkia bara acokaga kwao no akaiga bara icio mũgũtũra mũthiragĩra kuo ta rĩu ũngĩũria mĩtino ĩrĩa ĩkuo rĩ kĩrĩa kĩrathi na mbere rĩ nĩkĩ we ũrĩ ũrona atungatĩri meyumĩrĩtie ndĩrona ndũrona ndionete arĩa merĩga kwĩyumĩria rĩ nĩ arĩa maraconorithirio ngathĩti-inĩ ũrĩa marĩkanire na mũthamaki ũrĩa warĩ kuo tondũ arĩa mendaga itĩ na ũrĩa mahenirie andũ no nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũteti akĩenda gĩtĩ ethaga ngari ya road show ĩgathiĩ ĩkĩanagĩrĩra rĩ ethe kura rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai rĩrĩa bũrũri witũ andũ marakua nĩ njohi rĩrĩa thibitarĩ cia gomo rĩrĩa kwĩna thĩna bũrũri kwĩna ng'aragu nĩkĩ kĩgiragia atungatĩri manyitane mathi road show makĩhoyagĩra bũrũri tondũ nĩ twagire ũrũmwe mũndũ akuĩte na kanitha gake gaka nĩ gakwa ndũngĩenda Reverend Maina wa OTC tondũ athomaga kanitha wa hema ndũngĩenda mũhunjia ũrĩa ũngĩ tondũ we wĩ igũrũ mũno na wĩ gĩtonga na wĩ na bodyguard no maũndũ macio matingĩguna bũrũri na nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩ na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo tũtigũcenjia atungatĩri tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ ritũ Ngai araiga nĩ agatũconorithia na nĩkĩo ũronire tũraconokire tũrathoma ngathĩti-inĩ tũrathoma news-inĩ maũndũ marĩa mothe atungatĩri marĩkanĩire na mũthamaki ũrĩa wĩkuo na maraiga mũthamaki ũyũ ndamoyagĩra thi no rĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri ngiuga atungatĩri kwĩ maũndũ mũreka no Ngai ndarake gũtirĩ wathikagĩrĩria na nĩkĩo ũrona ona rĩu nĩ hinya mũno kuona atungatĩri maumĩrĩte tũnyitane tũi tũkahoere bara icio andũ marakua ta rĩu thirikari ona ĩgĩtinda ĩgĩchunguza nĩ ũrũgamĩrĩire barabara etagwo atĩa wa barabara etagwo atĩa etagwo atĩa nĩguo etagwo rĩu ũcio rĩ ona angĩtinda akĩaria ndoĩ kĩrĩa kĩrarĩa barabara na njĩre thirikari haha kamera nĩ ĩrĩkũ njĩre thirikari nĩ tige gũtinda gĩikia matereba thĩinĩ mũkũmaikia tũhũ muonekane ta mũraruta wĩra na hatirĩ wĩra mũraruta maya nĩ magongona me barabara-inĩ na marenda matige andũ aitũ nĩ mathira na matereba na makanga aingĩ nĩ megũthiĩ njera tigai gũikia andũ njera twĩte ithuĩ atungatĩri tũtarĩ a kũrĩho twĩrĩhĩre tigiti tũtũngane tũmwĩre ũrĩa Ngai arenda na tũrute magongona tũthiĩ mahoya okorwo nĩ Mĩrũ kana Eldoret tũtarĩhĩirwo tigiti nĩguo
tondu atungatiri ara mekuo aingĩ nĩ akũrĩhĩra tigiti no mũhe bahasha. Ngai nĩ arenda mahoya ma mũndũ ũtetereire kũheo kĩndũ, andũ merutĩre kuma ngoro. Ũngĩigua nĩ ũraheo 200,000 rĩ haha rĩ ndakwĩra ihoya rĩrĩa ũngerekia kĩwanja rĩ rĩna hinya gũkĩra mũndũ ũtekũrĩhagwo, tondũ nĩ ũramenya nĩkĩ kĩ hau, nĩ ũrenda ũkĩgweta ciugo rĩ mũndũ ũcio akaigua nĩ wahoya na hinya. Tũrenda tũtondoire tũtarĩhĩtwo kĩndũ ona 10 tuthiũrũrũke thikũ 7 tũkĩhoyagĩra bũrũri ũyũ, ũnjĩre kana nĩ gũkũgĩa ikuũ ingĩ? Gũtirĩ ikuũ cikuonekana. No rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo atungatĩri a gũtwarana nao nĩgetha twĩke maũndũ macio kwĩna thĩna mũnene mũno. Na nĩkĩo ndĩraiga mweri 27 tũtũngane Nyĩrĩ town nĩkuo tũgakorwo na mahoya manene mũno ma ngunia kuma hau kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte Meru, Embu, Kiambu, kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte na mahoya ma ngunia. Ngai araigire njokere mahoya macio. Na we ũkwenda gũtũgũrĩra ngunia rĩ tũgũrĩre. Ngunia ĩmwe nĩ ĩrĩ ya makongo nĩ 500, tondu ĩkĩrĩ raithi no gũthondeka nĩ ĩrĩ goro, yunangaga cindano mũno gũtiriho gũkũ moko-inĩ nĩgetha ikare ta nguo. Tũgũrĩre ngunia ĩmwe. Ũngĩhota kũgũrĩra family yaku rĩ no wega, tondu yekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ no ta family yaku yekĩra. Wĩrute mũtino-inĩ tondu maũndũ-inĩ marĩa mekuo Ngai atangĩtũteithia mũndũ tu, Ngai amũhonokie gĩturenge-inĩ kĩrĩa kĩrĩho nĩ kĩritũ mũno. Koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre tũhoe Ngai, andũ nĩ metĩkĩre kwĩima, andũ nĩ metĩkĩre gũthaitha Ngai, na andũ matige gũthikĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marario online na marĩa mareko. Ta rĩu rĩ Saitani nĩ arahũkĩte atigĩrĩre andũ nĩ maima kanitha, atigĩrĩre andũ matirahotha. Ndungata iria ciaragĩrio nĩ Ngai rĩ kwĩna andũ mahũthĩkĩte maihake gĩko, moe ndoro mahake, na kwĩna andũ metĩkĩrĩtio rĩu mathikagĩrĩrie andũ acio nĩgetha ũtigithũkanio na ũhoro wa Ngai. No niĩ ũhoro ũrĩa njaragia niĩ njaragia hetwo nĩ Ngai na niĩ to kinya ũthikĩrĩrie. Arĩa mekwenda gũthikĩrĩria mathikĩrĩrie ũhoro ũcio mateithie. We ũtekwenda rĩ ona tiga ũtinda ũgĩkomenti ũru, ona gũkomenti rĩ ũronania ũrimũ waku. No rĩrĩa wakira rĩ na niĩ njage gũka gwaku rĩ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ nĩ ũkũhota gũthiĩ ũthomete maũndũ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mathana mũno magĩthiĩte mũno, ndiũĩ nguga atĩa. Ngai ateithie andũ a bũrũri metĩkĩre mahoya, na bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, ndũkũhonokio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, ndũkũhonokio nĩ ũrĩa ũngĩ wa Naikuru etagwo Kĩmani Ngũnjiri, ndekũhonokio nĩguo. Na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Rigathĩ na Ruto. Bũrũri ũyũ ũrĩhonokio nĩ andũ metĩkĩre gũthi mahoya-inĩ. Ona mahoya marĩa na njĩre Rigathĩ na njĩre Ruto kũrĩa guothe megũthiũrũrũka magĩthiaga makanitha-inĩ, niĩ nĩ ngwenda mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga, na maga gwĩka ũguo ũthamaki wao mekũrĩkia na thĩna. Na niĩ tini niĩ ndĩramahoera Ngai mũno, kwanja kuma rĩrĩa Rigathĩ araugire andũ marekanĩre rĩ niĩ ndĩrahoera Rigathĩ mũno. Ona ndinanjia hĩndĩ ĩyo, Ngai anjĩrire ndĩmũhoere hĩndĩ twarĩ mũcemanio kũrĩa Nyahururu wa Kũrinũ, na ngwĩciria ngeithi iria ciothe ageithanirie akinya harĩ ni, rĩu gũkinya harĩ ni nĩho ngeithi ciarengeirwo, tondũ nake mũndũ ũcio ndendaga njarĩrie Rigathĩ, na niĩ nĩ ndaigĩte nĩ ngũmwarĩria, no akĩmenya mũndũ ũyũ amenyekana nĩ Rigathĩ tũtigathikĩrĩrio rĩngĩ. Hau ngeithi ciarengeirwo rĩ ona Rigathĩ angĩoya video ya kũrĩa nĩ Nyahururu Karau arore rĩ mũndũ ũcio ngeithi ciarengeirwo rĩ mũndũ ũcio wekire ũguo rĩ nĩwe thũ ya ũhoro ũrĩa njaragia, tondũ ndendire ũhoro ũmenyekane. No Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ ngoro-inĩ yake na kĩrĩro kĩingĩ mũno, nĩ aroria gwĩka atĩa, ngũrora nakũ, na ndarenda kuonia andũ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩ aheire mũrigo wa kũmũhoera, no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arenda mahoya maingĩ. Nake rĩ nĩ athiĩte kanitha nyingĩ, nĩ athikĩrĩirie ahunjia aingĩ, rĩu nĩ oke athikĩrĩrie ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ona ya kũmũteithia rĩ akanjĩra Reverend Maina nĩ wahenirie. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya kũhonia Mount Kenya, nĩ ya kũhonia bũrũri, tondũ kinya Ruto nĩ ageka ũrĩa Ngai augĩte.
no ria Ngai augite meke na Uhuru Muigai wa Kenyatta matekire ri oko ruto ndegwika ri mathina maria mari kuo ri no mwe gutindikana namo na njoke njire andu aitu tondu muonaga ringi njaragia mukona Reverend Maina tataramenya uria arauga ona andu magakwimenyerera mutego-ini uria tuthiite kugwa ni munene muno na hau niho tugoka kwanjiria riria ugacoka turorete mutego-ini na no nyende na nyue mwathi ri mugerie gwetha video iria njarite ona nyue gerie kunyitithania ya kuma 2018 2020 guko guo mukarehe nigetha kinya andu amamenya atiriri Reverend Maina ri uhoro uyu aragia aritie hindi ino ukinyete hindi ino tariu weri no ni ndaritie uhoro wa uru roka thi yothe ndiakirito niki nie hakwa mwene ndiaiguire no ndaiguire andu makiuga kaundu ta kau no igwa andu makiuga ndaigua andu makiuga kaundu ta kau kwi mundu raiga kwina uru roka thi yothe mwaka ndio wa 2018 hindi oni ngo ndathiururukaga tauni niguo no andu matiathikiriirie na uru ucio ri nie Ngai ndanjirite ndikwenda kuhenania ndanjirite ni corona kana ni mukingo kana niki no anjirite uru roka andu ni meguthina muno kiriro kinene na ikuo nyingi angikorwo mataiguire uhoro ucio na aria maiguire matiawathikiire ri ona riu tungiaria ona heane ndumiriri haha tiguo mangiigua na mathike no nie ni ngwenda andu macokerere Ngai mweherie mwihoko wanyu hari muthamaki hari munini wake gavana wa kwanyu MP wa kwanyu senator wa kwanyu nie ndirenda twambe tuige mwihoko witu hari Ngai na tutikuiga ati tondu twina thina no ikumundu thia kanitha tondu ena thina akeringiriria hau kinyonanagie ena thina tiga guthie tondu wina thina tiga kuhoya tondu wina thina tiga kuhoya tondu wenda Ngai aguteithie turenda twambe tuhoye kuma ngoro tone kira kiraria bururi no karirikana niguo miaka 5 irathira miaka 10 gwathi uria guthiete ukanjuria uria gukahanika nie no nguhe kinya urathi wa miaka 20 nie no nguhe kinya urathi wa muthamaki uria goka thina uria akaria niguo na ngio ndeiga muthamaki uria ukahonokia bururi uyu no wa mugwanja wa mugwanja riu ni uriku ni ukaririo ni Ngai Kenya bendia ukwira gutikagie mbara no wa mugwanja ri ni akaririo ni Ngai na tugigaiga ni gukinya hau ri kuri muthamaki ugathamaka miaka 5 tugikaiga ni gukinya hau he wa mugwanja Kĩoto tikwaria muno mutungatari kaira tukirikitie ri hena andu mangienda muno kuigwa uhoro wa economy tatuhutirie na ndagika igiri atiriri hari na mwihoko uhoro-ini wa economy ya Kenya kana andu merigirire ki riu eri uraruta ciugo kanua maundu maria ndirenda uke twarie no njarie maundu maritu muno tondu uhoro uyu ri nie ngiwaria ri ndawaritie hindi ya thirikari ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na tuoka rira thirikari no yoire uthamaki ri nie ni ndageririe kwaria muno na ngemera uritu uri uroka na biashara uri ciguthira no ri andu mekuhinyiririo na andu aya murona tario maramutetera ihinda-ini riri ni makariganirwo ni inyue na matikamutetera koguo uguo urona gwikuritu ri ni gukurituha ugoka unjurie ni gukurituha muno muno na gutire mutongoria ukuiguira andu aitutha hakuna ni mometio ngoro mahana Firauni nigetha urathi uria ndaheanire uhinge Ngai amometie ngoro nigetha maririkane koguo aria mehokire atongoria aria mari kuo no aria mahenanagia ndageririe kwira andu uguo mararia ni maheni tigai we kora thaka we kinya ndaragia na atongoria kinya twaragia na thimu tukahuranira thimu gukarikanira message no ria ndamerire uria gukarituha niguo ona ngwiciria muthenya turarire na mweshimiwa Sabina Wachege ngwiciria last week na ndiramwira mami witu ririkana uria ndakwirire aranjira na nima ni wanjirite na nima ni twaragia nake na twanaria niguo no ni atiriri ona ku athiete ri gutire thayo kuria imite ri gutire thayo riu ugoka unjuria atiriri kira kingihonia bururi ri niki na atongoria mathikiririe wa Kenya mathikiririe na nie no nyende atiriri ona atongoria matie guthikiriria wa Kenya mathikiririe manjurie tugwika atia ndimonie njira
tau nona metino na ibarabara-ini na ndikwenda kwaria muno nitukaria hindi wengi nie ni njũĩ ũrĩa tũngĩka atungatĩri tũngĩnyitana tu tuhoe thikũ 2 kana 3 tumĩre bara icio thĩna nĩ wathira bũrũri ũyũ nĩ ũrahandirwo kĩgongona gĩtarĩ kĩega na kĩgongona gĩkĩ kĩrahandirwo rĩ na ndikwenda kwaria ũhoro wakĩo mũno rĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũnina andũ aingĩ mũno bũrũri ũyũ na kĩrahandirwo nĩ andũ matarĩ a bũrũri ũyũ na marasapotwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ na marasapotwo kinya nĩ atongoria bũrũri ũrĩkũ koguo kwĩna thĩna mũnene muno na ndiũĩ kwanjia ha nigetha hote kwaria no ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩna ruo na ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ no akenya mamenye ti kwega kwĩna kĩgongona mũcoke mũririkane ndamwĩrĩte atĩ gwĩ kĩgongona kĩarutĩirwo Naivasha mũririkane 2019 nĩguo ndanjirie kũmwĩra kĩarutĩirwo Mount Kenya we wanathikĩrĩria rĩ ĩndi amwĩrĩte ũrĩa gĩgeka na ũrĩa gĩgeka ĩto kĩraruta wĩra kinya ũmũthĩ ũyũ ngĩmwĩra kĩarutirwo nĩgetha gũthiũ inyuĩ mũtũre mũrũaga mũtũre mũmenanaga na ũrĩa ũngĩ ndatarĩirie ndikwenda kwaria thaa ici mwĩmenyererei ũndũ ũcio njoke ngĩrĩkia njuge Agĩkũyũ tigai rũmena tigai mbara andũ Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrarumana nĩ ithuĩ tũracambania wona mũndũ agĩũkĩra we nĩ ũramũhũra nĩ ũramũnyararithia yani kinya gwaka kinya kanitha ta ũyũ ndĩronire kinya andũ angĩ makiuga atĩ ndige kwĩra andũ atĩ nĩ kanitha ndĩraka nĩ nyũmba yakwa ndĩraka nĩguo makiuga atĩ nĩ nyũmba yaku nĩ andũ rĩrĩ ta mũtumia ũngĩ ndĩronire etagwo atĩa ona ndariganĩrwo rĩtwa rĩ mũtumia mwerũ wĩna magego manene ndiũĩ kana UK kana eku wĩna magego manene mũno nena kĩbini haha ũcio aragia njarie no ũcio nĩ mũndũ fake harĩ ni na niĩ ndingĩbicana nake na nĩkĩo itamũcokagĩria na rĩrĩa araririe ndeto cia maheni atĩ nĩ arahũrĩire thimũ atĩ tũraria nake arangania atĩ ndũmĩrĩri aheanaga atĩ nĩ cia maheni atĩ ndige rĩrĩa ndĩramwandĩkĩire message to nyamũ ĩrĩa araririe nyamũ ĩrĩa araririe video na araririe ngari-inĩ ndĩrarĩ mũndũ wa gatatũ kwandĩka message ndandĩka comment hau no kũblock arablokire nyamũ arablokire nĩkĩ mbona araria maheni atĩ nĩ ahũrĩire thimũ akangania we wĩ Ngai ũnganie niĩ heagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai kuma 2018 rĩ we ũrarĩ kũ we wĩna mweri ũmwe na ũraria iria irario nĩ atumia angĩ mena kũu itaramenya nĩ mũthemba ũrĩkũ we kĩrĩa kĩario harĩa nĩkĩo woyaga ũkaria niĩ ndĩ handũ ũhũrĩire thimũ ndiĩ handũ twarĩtie nawe na ũtige maheni na ũkĩaria ũtige kũinainaga iromo tondũ nĩ ũrecuka na mũtumia ona ti wa roho ũcio nĩ kĩroho arekĩrwo anjie gũnyararithia andũ a Ngai na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ niĩ wa mbere ndĩ mũndũ wonete mathĩna maingĩ mũno ndiĩ mũndũ wa kũmakio nĩ tũmaũndũ twa online atĩ nĩ wokĩra o rũcinĩ rũmwe uge Maina hana niĩ nĩ ndĩũĩ family yakwa nĩ njũĩ niĩ ndingĩaka kanitha ta ũyũ na gwakwa nĩ kũrararĩrwo koguo acio mathia makiugaga anga Maina ona family we onayo kĩndora rĩ nĩona gwakwa kũngĩrarĩrwo gũtiana kũrarĩrwo gwakwa ona andũ acio ndigo wagĩte kanitha nene ta ĩno rĩ no tũkĩmake mũno tũngĩigua nona kanitha ĩyo ũguo ĩrĩ hau nĩguo kanitha ĩyo ĩna mirioni 32 nĩguo na ti ndĩku koguo kanitha ĩyo ĩrarĩkana na mirioni 37 million andũ acio rĩ maragia matũhũhũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte gũkũ rĩu ndikuona ũrĩa ingĩaka kanitha wa mbia icio onokorwo nĩ tũteithanĩtie na andũ njoke gũtuĩke gwakwa nĩ kũrararĩrwo ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa araiga mũndũ ũratũgũgĩka meciria koguo njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda mũke kwĩ mũthenya na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno na niĩ ndĩ mwaria niĩ ndicokeraga ũrĩa ndĩraria no njarie mathaa 5 itegũcokera koguo no nyende mũke rĩu kanitha naguo nĩguo ũyũ na nĩ njũĩ nĩ mũkũoya in fact rĩ andũ tũkwarĩtie nĩ ndĩrĩũka tuĩke kaũndũ keho sawa gwĩciria haha tũrĩ rĩ ndĩkĩmonia mahiga maya mũrona haha rĩ gĩkĩ nĩ kĩoro kĩ haha na Ngai aigire kanitha ũyũ ũgwakwo nĩ arĩa Ngai athurĩte nĩ ndona haha tũkinyĩtie kanitha Ngai nĩ andeithirie tũgĩaka kanitha rĩ ngĩona twaka kĩoro na kanitha nĩkĩ kĩa bata ngĩona nĩ kanitha ngĩũria Ngai atĩrĩ andũ marĩthiaga kĩoro kũ Ngai akĩnjĩra hoya
Niĩ kuma rĩrĩa ndahoire mabundi marĩa mangĩtheno kanitha gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩoro. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũndigi. Na andũ no maita maingĩ manjagĩrĩria na kĩoro. Kwanjagia na kĩoro. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ona andũ nema rĩ mambaga kũrora kĩoro. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩoro kĩha. Kana tũgũthiĩ hau kanitha no. Kanitha nĩ hĩtũkie nginya nĩ ĩtagwo NCA. National Construction. Kũu ĩ sawa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ngai ũyũ njaragĩria ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu kĩoro gĩkĩ haha rĩ nĩ twĩkĩrĩte foundation, mahiga nĩ twĩkĩrĩte. No wega kwĩra mũndũ wĩ haha rĩ tondũ tũraka kũrĩa rĩ kĩoro gĩkĩ haha rĩ kĩihũrĩte maĩ tondũ nĩ kĩambĩte gũkwama. No ithuĩ tũrenda kwamba kũrĩkia kanitha. Yo ũngĩtũteithia tũhote gũkunĩka rĩ foundation nĩ twĩkĩrĩte na maũndũ maingĩ nĩ gũkoroga kũrĩa thĩ gwĩtagwo atĩ no kũmĩena-inĩ kũhũra plaster one ũguo kĩhũra ũguo gĩcoke gũkunĩkwo. We ũngĩhota gũtũteithia thimiti ĩmwe mũthanga ũmwe ihiga rĩmwe Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Na tũrĩ o hau rĩ angĩenda ũkorwo ũkĩmanengera namba yaku ya thimũ in case mũndũ angĩenda gũgũikĩrĩria nĩ ta thimiti ĩyo kana mũndũ wĩna mahiga make kana mũndũ ona angĩũka nĩ ũndũ wa gũgĩcera kanitha-inĩ ũmere kũrĩa mangĩkuona na ũmanengere namba yaku ya thimũ. Okay, niĩ kũrĩa ũngĩnyona ngoragwo harĩa OTC niho tũhunjagĩria harĩa taũni harĩa stage ya Koinange. Kanitha ĩkoragwo na hema nene mũno hau stage nĩ ya Mũrang'a. Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakema building yetagwo Moroline House kũu igũrũ ngoroba ya mũico nĩkuo ngoragwo Wednesday. Friday ngoragwo gũkũ bypass ya Rwai haha tũraka kanitha. Umĩte na Kamakis waingĩra ngari uge gĩgo stage yetagwo Samata. Umĩte na mwena wa Kangundo Road ũgĩũka na Kamakis uge gĩgo stage yetagwo Samata nĩ ũkuona kanitha hau mũnene. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC. Thengiũ mũno mũtungatĩri tondũ ona twagũkora hwainĩ mũno na thengiũ nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mahinda maku na nĩ tũgũcoka o rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩandandũra maũndũ ona tũgĩcere kanitha-inĩ tũkĩonia andũ ũrĩa kĩhana na maũndũ macio mothe. Na handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV o hamwe na Mombis Ngatho o hamwe na Gĩkeno TV niĩ ngegĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV.